Murugamiriri munene wa Bengi ya Equity guku bururi-ini Dagitari James Mwangi unyitaniri-ini na ruhonge rwa kuramata miti KFS ni mambiriirie mihango ya uhandi wa miti mirioni 35 ituritiganite guku bururi-ini. Akiaria ari mutito-ini wa Ngongu hakuhi na Miotoni kuria mambiriirie mihango ya uhandi wa miti 3500, Dagitari James Mwangi ni athingatite kuga tabarira ino ni guteithiriria hanene hari guthaitira maria maturigiciirie undu umwe na kung'ethanira na ucenjio wa riera uria urehagwo ni utemi wa miti. Wa kumaki birthday ya 35 kuma riria Equity yambiriirie wira 1984 na tweciria kumaki birthday umuthi tukorwo Ngong Forest tukihanda miti twi hamwe na Kenya Forest Services. Mubango uyu ni utanyitwo kugacirithia ituge inya cia mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta hari gutigirira bururi wina buthi wa irio undu umwe na gukorwo na uguni munene kuri mbeu njithi aria mariendagia mbegu cia miti no niguo kwimathira uboco wao wa o muthenya. Twina gikeno tukiuga Kenya Forest Services ni metikirite tunyitane na handu ha mwaka umwe uguka tuko tuhandite miti mirioni 35 ya kumaka 35th birthday ya Equity Bank. Kuhana uguo Bengi no iri na tabarira ingi kuria kwa ihinda riri ihandite miti mirioni 1 kuri kihumo kia mai mwena wa Mau. Equity ni setete aside mirioni 350 ya kumaka event ino ya kuhanda miti na no nyende kuria youth iria ina seedlings magerie muno kuhanda seedlings ya mwaka uyu guka na niguo tuone miti ya kuigana ya kuhanda na warimi ndimorie miti iria mangihanda muno ni miti ya matunda na miti iria muico-ini igituika ya kuguna bururi na kindu ta mbao. Mihango ino yukite thutha wa Bengi ino gukungwira miaka 35 iria matungateire muingi hari kuheana motungata ma Bengi.